Uthuthuria wa kuhitana na mbeca iria ciairwo bengi-ini imwe mwena wa Westlands guuku Nairobi utwarite maabithaa borithi nginyagia gicagi-ini kia Mumadu kaunti-ini ya Machakos kuria mwikuirwo James Mulei aratwarite ciringi mirioni 2,300. Maabithaa borithi makoretwo makiuma mwikuirwo uyu thutha kuhitukira miario yake ya thimu, no thiku nini hituku thutha wa guikara atarangite gicagi giki kwa ihinda iraya, aikari merite maabithaa borithi ati aracokire akuite gakunia na aroria cucu wao akaige wega tondu karari na kamurigo gake ka goro. Cucu awirite maabithaa borithi ati ni athikire wendi wa gacukuru gake na kuma gakunia gaka karehwo gwake ndari akahutia na makire riria hithukirwo ni maabithaa borithi ruoro rugitema, na riria mamwirire kiria maracaria borithi muigite ati cucu ndanagiana nao no kumonereria haria gakunia koima, na makire kuona koima na mbeca iria irekwirwo ni cia kuiywo. Maabithaa borithi ni marehete mwikuirwo uyu guuku Nairobi ofici-ini nene cia DCI kuria kuhungwo mahuri, na thutha ucio karukio igoti-ini muthenya wa rucio. Kunyitwo kwa mbeca ici gukinyite ciringi mirioni 10 iria irikitie kuhithukio na makiria maikuirwo 10 magaikio ngono. Borithi makiuga ati thabari ya kuhitana na mbeca icio ingi na aria menacio no irathie na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.